location-ini, sub-location-ini na matura-ini maingĩ ma bũrũri, macibu na nini ao mekwanjagĩrĩria kwandĩkithia arĩmi ũmũthĩ mĩhang'o ĩrĩa mathĩtwo nĩ thirikari na iroya ihinda rĩa kiumia kĩmwe. Thirikari nĩ ĩrĩkĩtie kuga atĩ wandĩkithio ũyũ ũgũkorwo ũrĩ wa mũrĩmi kwĩyendera na gũtirĩ ũkwandĩkithio kĩa hinya. Usajili huu sio wa lazima. Wakulima lazima wajue ni kwa kupenda kwao. Lakini lazima waelewe mkulima yeyote ambaye hata sajiliwa hata kuwa na uwezo wa kupata mbolea ama vifaa vingine kwa bei nafuu, hata kuwa na uwezo wa kupata. No hihi nĩ maũndũ marĩkũ mũrĩmi arabatara kũiyũria wandĩkithia-inĩ ũyũ? Fomu ya wandĩkithia ũyũ ĩrĩa ceceni ya Inooro TV yamũkĩrĩte yonanĩtie atĩ mũrĩmi araiyũria mũthenya ũrĩa eyandĩkithia kaunti yake, gĩcigo gĩake kĩa ũmbunge na sub-county yake. Oho mũrĩmi arabatara kũiyũria division yake, ward yake, location yaku na sub-county yaku, na ona nĩ ũkũbatara kũiyũria itũra rĩaku, rĩtwa rĩaku, o hamwe na taũni kana thoko ĩrĩa ĩgũkuhĩrĩirie. Farmer. And the main thing, the reason why we are doing it is that we want the government the farmers to get the subsidy, the fertilizers down to the ground. So it is easier because before we are getting from NCPB and the farmers were getting a lot of cost for transport to go to the NCPB and get to their farms. But now we will be getting in your area, your market center. Tuwe na indandi kamili inayojulikana ya wale wakulima wanataka usaidizi ama wakulima wale wanajishughulisha katika taifa letu kwa ukulima. Ni ũrabatara kũiyũria namba yaku ya kĩbandĩ, namba yaku ya thimũ, na kana wĩ mũtumia kana mũndũrũme. Rĩrĩ riboti-inĩ cia mũgũnda waku, ũrabatara kũiyũria rĩtwa rĩa mũgũnda waku, ũtarĩrie mũigana wa mũgũnda waku wothe na mũigana ũrĩa ũrĩmaga mũgũnda-inĩ ũcio. Unajua farmer kulingana na agriculture officers wanasema farmer ni ule analima either umekondisha ama umeown the land. Kwa hivyo hata wale ambao wana lease na walime hao ni wakulima. Riboti-inĩ cia ũrĩmi waku ũrabatara gũtarĩria ũrĩmaga kĩ, rĩtwa rĩa mũmera ũcio ũrĩmaga, mũigana wa mũgũnda ũrĩa ũrĩmaga mũmera ũcio, na ũtarĩrie wĩhokaga maĩ marĩkũ gũkũria mũmera ũcio, ma mbura kana ma gũitĩrĩria mũgũnda. Wandĩkithia ũyũ ũratabanio nĩguo thirikari ĩmenye namba ya arĩmi bũrũri-inĩ na mabataro mao ma indo cia ũrĩmi. Handũ-inĩ ha Inooro TV, njĩtagwo Harun Njoroge wa Maina.